ati andu aria matigeirwo estate ino ya Muthee Karume ni marikitie kuiguithania mehere igoti-ini na makamura andu a kumaiguithania Reverend Jenga na Judge Lee Muthoga na Commissioner Njoki wa Kahiga na family makanyitana na trustees aria matigeirwo estate ino na executors na makaiguithaniria ati guthie na mbere marirutaga wira me hamwe na magathondeka kiama kiria kiramanyitithania gia kurora uhoro ucio tugithie na mbere. Ni uhoro mwega muno na ni gukorwo utusevete mbeca cia guthie magoti-ini na mathaa na thiku na miaka iria tutumirite utura igoti-ini handu wa gukuria estate ino. Ni tukoya muoroto wa gukorwo ati uria Muthee augite ati tukurie estate ino yake maita matatu over 5 years ni tukuhingia ucio. Ni tukuga atiriri hindia turikinya na ni gwicana tukinya hau mwisho wa mwaka uyu ri tugutara miaka 5 from 2019 tuone kana no tuhingie uria aturitie na twina ma tondu indo akiri nacio oguo mwero asset rich cash poor ni tugukorwo na mukato uyu uria turageria muno ku protect ukorwo ati ndukwendio ni KRA kana creditors ati ni tukuhota kumariha mathiri mothe turikinya handu tuhote gucoka gukomba mbeca ingi ongo ni tugoka kumukato uyu afresh niguo tucindane na mikawa ira haha ni tugawaka niguo korwo international hotel na iria ingi iho ta wa Mombatha ira Elementaita heo moyo moro mikawa yothe ikorwo under Jacaranda Holdings Limited na niguo gucoka ithondekage mbeca cia kuigana cia guthomithia ciana